Itua rĩa igoti ikaru bũrũri-inĩ gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku rĩgĩtiriha thikũ 7 cia gweterera na hĩki kĩnene nĩguo kũmenya mwerekero ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩoya thutha wa cira ũcio. Na kumana na itua rĩu rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ na thikũ 60 gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũng'ethanĩri wake wa NASA Raila Odinga. Na ũguo nĩ kuga gĩthurano kĩerũ gĩbatiĩ gũtabanio gũgĩkinyĩria mweri 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Fresh election nĩ kuga tũracokera gĩthurano gĩkĩ afresh. Tũgĩka rerun rĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũgama tũmathure hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ the top 2 arĩa erĩ matongoririe namba 1 na namba 2. No fresh election nĩ kuga ona aya angĩ a Ekuru Aukot na aya angĩ a Abdu Badida mararũgamĩte, ona o rĩu no marũgame, mũndũ enda no arũgame nĩgetha athurwo rĩngĩ. Ũguo rĩu kĩrĩa tũreka nĩ fresh election, ti rerun. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩng'etherwo nĩ ndamathia ya gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩerũ kwa ihinda rĩa thikũ 60. Ũndũ ũyũ ũkĩritũhio na makĩria thutha wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA kuga matigetĩkĩra IEBC gũtabania gĩthurano kĩu. 60 days ti njiganu kũruta andũ wabici na to vet andũ angĩ na mathiĩ through process ĩrĩa yothe commissioners magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ through nĩgetha makorwo makĩikarĩra itĩ icio cia commissioners a IEBC. Twĩna crisis nene tondũ thikũ 60 ũmenye IEBC no mũhaka mambe mathondeke ballot papers ingĩ, no mũhaka macarie returning officers tondũ ti guarantee atĩ returning officers arĩa mararĩho na presiding officers nĩ megũcoka. Itua rĩa kamĩtĩ ya IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati rĩa gũcenjia amwe a maabitha ao mbere ya gĩthurano kĩu rĩkĩoneka gwakĩrĩria ũndũ ũyũ na makĩria. Kũringana na wakiri Rahab Njeri, igeria rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa hau kabere rĩa kwenda gĩthurano kĩu gũtabanio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ũndũ ũmwe na kũnyũrũria wĩyathi wa bũrũri. Kĩwatho kwĩ ũndũ tugaga there has to be an end to litigation, atĩ macira no mũhaka makinye mũthia. Tũtingĩtũra ũndũ-inĩ ũmwe, tũtingĩtũra tũrũaga macira-inĩ igoti-inĩ. Ũguo ona mũndũ angĩ file petition igoti-inĩ, nĩ ndĩraciria judges a Supreme Court onao nĩ moĩ atĩ no mũhaka gũkorwo na mũthia wa macira. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩkĩrĩgĩrĩrwo gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte kumana na gũcokereria gwa kambĩini. Na rĩu Akenya megũthiĩ na mbere gweterera nĩguo kũmenya rĩrĩa makagĩa na mweke ũngĩ rĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda gũkamatongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.